Digital Personality Award. And the winner is Farodhi Wanda. Farodhi! Wewe! Streaming live today. Karibu. Congratulations. Jesu niwe roho. Congratulations, Farodhi. Good job. Digital Personality of the Year. Waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩu. Ti kawaida gweterera kĩheo kĩrĩa wĩkaga nĩ kumĩra umĩra gatarĩ angĩ na tũrona othe moima gũkũ nĩgetha ũrĩa ũgũkua rĩ kana ũrĩa ũkũhotana akue kĩheo. Nĩ njĩrĩte andũ aingĩ mũno manjikĩrie kura kuma Kenya diaspora, na ndireciragia ndahota gũkorwo ndĩ ũmwe, bearing in mind atĩ ndahotete last year. Koguo ke njuge no mweke wa mwanya ingĩ actually no njokirie ngatho tondũ ingĩcina no hotane rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Barothi nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ na nĩtũthiĩte nake thabarĩ nene, na rĩrĩa atuĩkire nominated thĩinĩ wa Mĩrũri Awards, mũndũ ũrĩa wa mbere ambire kwĩra nĩ ambire kũhũra thimũ kũnjĩra, "Mũthuri, niĩ nĩ ndatuĩka nominated thĩinĩ wa Mũrũri Awards, rĩu tũkĩhoe na twĩre andũ maikie kura." Na ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũgĩka ũndũ ũcio wa gũkorwo tũkĩra andũ maikĩrie Barothi kura, na nĩ mamũikĩirie na njĩra nene mũno. Niĩ arata akwa othe, nginya arĩa me Kenya na nja ya bũrũri, arĩa me diaspora othe, nĩ ngoretwo ngĩmera mamũikĩrie ũhoro wa kura icio. Na Ngai nĩ mwega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atuĩka wa kũheo ngerenwa ĩho ona ita ona niĩ ndigwĩciria no ahote, tondũ andũ arĩa mauma na maheo ngerenwa icio kana nominees mauma aingĩ mũno, no Barothi nĩ acoka gũkorwo akĩheo ngerenwa ĩyo ya digital Personality of the Year, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno. Nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo.